Thutha wa arĩmi a macani gũkaya kumana na marĩhi moru ma thithino yao, rĩu atongoria erũ a ũramati wa macani nĩmambĩtie kwarĩra mĩtaratara mĩerũ ya kwambatĩria marĩhi ma macani nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩmakenerera thigino yao. Macani maitũ rĩu agũri mahotete kũgũra na bei ĩrĩa yagĩrĩire ya gũthiĩ na mbere nicokete kuongerereka. Nĩngwenda kũmaki na njuge atĩ thĩinĩ wa maũndũ macio thutha wa mbeca kuongerereka, zone ya zone 3, 4 and 5 marayagwo ciringi 14, 17 kuma mweri wa mũgwanja nĩtũramongereire megũkorwo makĩheo ciringi 20. Ndeto ĩno ĩhithũrĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa KTDA David Mune, ũrĩa ugĩte marĩ na mũbango wa kũhe arĩmi fertilizer nĩguo kũmahotithia kwambatĩria magetha mao, akiuga meri igĩrĩ nĩcirĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ na cirĩ gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha. Nĩtwahete ũteithio gwĩ thirikari itũ tukufu through wa minister na tukahoya bilioni 1 ĩrĩa gũtũma ĩteithie tondũ fertilizer ĩragũrĩtwo ĩrarĩ na mbeca nyingĩ. Koguo wiki ĩno yũkĩte nĩtũkwanĩrĩra fertilizer kuma ya mbeca cigana nĩgetha arĩmi mahote kwĩbanga na mahote gũthira mĩbango yao ya maũndũ marĩa makĩrĩ mbere yao. Ũndũ ũyũ nĩ ũkindĩrĩtwo nĩ mũteteri wa ihoto cia arĩmi a macani Irũngũ Nyakera, ũrĩa ugĩte ihinda rĩtarĩ haraya minista wa ũrĩmi nĩaracaria ciringi bilioni 1, mbeca iria ikũhotithia arĩmi kũgũra fertilizer na thogora wa thĩ mũno. Minister tayari nĩanyitire riboti ĩyo na nĩakoretwo akĩgeria gũcaria bilioni 1 kuma kũrĩ thirikari, na by next week nĩakaheana riboti ya harĩa akinyĩtie ũhoro ũcio. Kũngĩgera kwĩra mũrĩmi nĩamenye atĩ twĩrũmwe tũnyitanĩire nĩtũkũgĩa na ũhoro wa gĩthomo kĩingĩ, ũhoro wa kwaranĩria nĩgetha tũcokanĩrie arĩmi na maoni mao marĩa tũbataire kwaranĩria nĩgetha nĩtũkorwo twĩraga public participation tũgĩthiĩ na mbere. Na tũraiga ona twĩna program tũraiga nĩtũkore program ya diversification. Tũkoiga mũrĩmi ona okorwo nĩ mũrĩmi wa macani rĩ hatirĩ kĩndũ kĩragĩria atuĩke mũrĩmi wa mũkorobia, gũtirĩ kĩndũ kĩragĩria akorwo farmer wa mifugo na maũndũ marĩa mangĩ. Ũyũ nĩ njĩra ya empowerment na nĩtũgũikara thĩ tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkwarĩria tũgĩthiĩ na mbere. Oho Mune augĩte nĩmegũkorwo makĩhinyĩrĩria arĩmi a macani kũingĩrĩra ũrĩmi ũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.